Tuko fiti kabisa. Wote na kauru. Ndio muno. Na ndio na mwingi muno. Ni. Ngeithie muthurio. Ndio sio. Salimia hivi naona umeshika kamera. Kabisa. Inagera huko. Karibu sana. Welcome. Yes. Hapo tama digire maadi. Mote emo no uge. Augo ni wega. Nini kitulite dito. No yake tureka experience kwa nini? Turi habo toroka mitahu hanini. Experience ya China ni njega muno. Yes. Na kindu kimwe ndingira andu a rika riakwa. Kana mundu wothe wi business ini for now China niyo ingituteithia na nikio munaga ngithie maita maingi muno tondu thiaga gwetha ugi no umenyo uria ndingithie nyonorie gwitu bururi-ini nigetha ruciu tugakona ruciu rwega. Wow. Ndio tukio Modern Furniture Pacific endagia mattress. Haya ni na furniture ni akaga nduvi inside the wire ya cirirwo Modern Furniture no tha ici ni ciarite kambuni ingĩ ithathatu thutha ucio nitũranjia gwaka tauro tũranjia gwaka mĩgeka nacio the team pot ya guthie kugura mweka turehe Kenya kana tauro turehe Kenya kana nduvi turehe Kenya kana mattress turehe Kenya tũraoka ku manufacture guku kiria ingimwira gwaka gitambaa kiu kiumaga nja wa bururi kiguragwo tondu Kenya gutiri tuguraga gikwanjia gwakirwo guku mweri wa keri next year. I'm hoping well nitugakorwo turikiriirie maundu mothe nigetha tuhingurire Africa othe mundu uguraga giti mundu utari ugana kwena itanya ria kuhingura nduka ya furniture na ndangiakorirwe na hinya na ndari na ugi wa kuhingura ndarithia China ku import indo icio ariukaga gwakwa tondu nigukorwo ndina capacity kaiganu ga gwaka indo icio na njira iria yagirire na nigukorwo nginyanirie ikiro iria ndirendwo nginyanirie nigetha hote gutwara indo nja wa bururi na guku gwitu nigetha tuteithike. Wow. Koguo ni thabari irari ya guthi guthoma maundu me uria China mathondekaga kiria tuthomaga muno na riu nduma guku next month ni nguthie kundu gwitagwo Vietnam ni nguthie Malaysia na ndathio guthoma kuona kumuma uria nani wajeta kuona uria murathoma ngumwira inyuothe mwi haha kiria giothe mundu ahoyaga Ngai ni amuheaga uria wothe ungienda ugakinyanira rucio ni ati Ngai ni akuheaga bora ndugakue ngoro iriirwo ni mwaki mwaka umwe maita meri no ndiakuire ngoro nderire Ngai tu kindu kimwe angikorwo ndunatuma ndware angikorwo ndunatuma thie thibitari ndio mundu ta andu aria angi ndina hinya na ndona nyima ugi ucio ndinaguo njui atiriri no to uria thenge cokaga thutha gwetha nditi uguo no uguo ndacokirio thutha nigetha ngire nditi njuke hetukite so ndu wothe uhanikaga kwi Ngai uhanikaga wina gitumi Pakson tutikiuria Ngai tutikienda kuhane uguo na ndira Ngai riki kindu kimwe kiria ndiramuhoya Modern Furniture Pacific ndikanone mutino riki aturia migitirite tondu we mumigitiri aturia mugitirite inywe tondu ni nyua mugitagira kinya riria ri tukuhoera muno tumuhoera nima akaga makurathime mashabiki kwenda kumera atia mashabiki bakwa ari othe matuguragira indo ni twendagia indo nyingi muno tuthie mwina wa Kamukunji ni matuguragira fiber cia gwikira piu because of manufacture fiber tuthie timu ya Ikomba ona ni tuguragira fiber na accessory iria maguraga cia gutumira hari mabundi aria makiendagirio riu Kenya aria twendagiria na wholesale aria twendagiria na wholesale mattress ndimere mafansi makwa customer ciakwa ni ndimwendete ni nyu mutumite nginye haha inyu twajirie kambuni ya mattress I think 3 months ona tijini na thaici ni mumitikirite na ni mumitikitie uria ndiramwira so ngamwira ni thengi kuria ungiona mattress citu ni gwitu factory branch itu ya Nyeri branch ya Nairobi na unfortunately ndahingire branch ya Nairobi na ndiamihingire ni gukorwo modern ati ni yacoka thi ndamihingire tondu biacara ndiri hau nigetha nguonie uria ndi kambuni nyingi biacara iri hau nigetha make profit so if ndingikarehe tondu no nguthie na mbere na kuhingura branches ndingikarehe branch kwanyu yae kwaku well and good nigahinga na mutikana ndire because I'm a business person
na ndingĩka mathabu nyone ndirona baida rĩ ndingĩruta mbeca mwena ũyũ ngĩtwaraga mwena ũrĩa ũngĩ ingĩremwo nĩ kwĩrera so ndiamĩhingire na ũru inyuĩ andũ a Naikuru branch ciĩho no mũke Nairobi no mũgũre online no mũthiĩ website citũ Modern Furniture Pacific Limited mũthiĩ mũgũrĩre abarikiwe sana ainuliwe sana Maxon tuoka haha riu nigetha tucokerie munene witu ngatho kimwira gacori tumurakarĩtie ndagaturie tumurakarĩtie maita merĩ kũu hĩndĩ ũyũ athire agĩtiga thimũ twathiaga kũhamba mũgithi na nĩ thaa 2 na nĩ tũrĩ acerere agĩtiga thimũ kũrĩa tũbararĩte rĩu mũrage rĩ na nĩ twachekinĩte araumire ihenya atana munene toyo akiuma ihenya agĩcoka nginya rumu akĩmũgĩrĩra rĩu ningĩ ũmũthĩ rĩ tũgũtigĩtwo nĩ gabathi karĩa gatwaranaga kĩ ndege-inĩ tũngĩtigirwo ningĩ twamũrakaria rĩngĩ rĩu tũrenda kũmwĩra agatũerewaga nĩguo tũtikire tumaga nja mũnene ũgatwerewaga tũtirĩ tumaga nja nĩ gũkena na kũgio nĩ andũ rĩngĩ na tũmũcokerie ngatho kuma ngoro gĩtina tondũ ti kambuni nyingĩ cingĩoya staff wao na mamatware na tutwaritwo tutekũhũthĩra ona kĩgito rĩu tũkaiga marathimwo na family yake yothe na Wanjiru ngino mũthĩ nĩ anjĩra rĩa mbere atĩ nĩ ahoya ahoera ndege-inĩ ahoera ngina zipi ngina kangĩ kanini getagwo kanyambo na tũgathiĩ na mbere tũkĩmakaga mũno tondũ tũrarigwo zipi nene harĩ nĩ tũgaceragio rĩu na tũrahoya mũno zipi ahĩtũke cukuru Zipi ahĩtũka cukuru ndakanatuĩke content creator agatuĩka ndagĩtarĩ nĩgetha ithuĩ twĩkage atĩa tũceragio na rĩu nĩ tũkũmũneana rĩu ngina tũrũgirie atĩrĩrĩ ithuĩ ndakehoke mahoya maitũ mũno no ithuĩ Wanjiru anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ekũmũneana kwĩ mũciari niona nĩ mũndũ serious ndĩrenda ahoerwo serious rĩ ndĩmũneanaga kwĩ Wambote ndahoyagĩrwo ũyũ tondũ niĩ rĩ ndiĩririka rĩu mũrage nĩ tũkũmũneana kira kwĩ mũciari ahoyagĩrwo na kambuni ĩyo ethereme na ĩthiĩ na mbere na andũ moke magũre itĩ nĩ tũronire nginya kũrĩa indo ciumaga tũratwarirwo nginya gũita mbaya turona quality ndakwĩra nginya ikondo rĩngĩ tũrakomagĩra China angĩkorwo nĩ cio irakwo kũrĩa gĩkondo ngai tũrakĩmũhĩtagĩria nginya gũkĩra ithuĩ twathiaga kwa ndaraca Wow, ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũngiuga Paxson no tugire mũrage na family yake marathimwo mũno na nĩ nguga ihoya rĩnini mũno tondũ ithuĩ tũrĩ akenu mũno aba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa twĩkĩire thengiũ baba tondũ nĩ umaganĩrĩirie na ithuĩ na nĩ watũcokia twacokia ngatho tuga nĩ wagĩrĩire na tũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima Modern Pacific fraternity yothe marathimwo mũrage na family yake reke matikanage woi mwathani ona kũngĩgatuĩka nĩ kũrekĩka ũndũ reke ũkaririkana nĩ twakenire ũkamahandũra ũndũ-inĩ ũcio maragerera mũthamaki mwega marathime na family yake tura ũmatũrĩirie ngoro ĩyo ya kwenda andũ na gũtuaga andũ mũthamaki mwega na rĩrĩa no magagĩa thĩna ũgoka nĩ twakena mũno mũthamaki mwega ũthiĩ na mbere na gũtũrathima tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na tũtikanaringe wĩra itherũ twĩtĩkĩrĩke mũthamaki mwega na nĩgetha ona ithuĩ tũkĩmũrutĩra wĩra onake agakena thengiũ mũno mũno mwathani na nĩ ũraigua nginya rĩu nginya nĩ hotirwo nĩ gĩkeno gĩkĩ Paxson ngai witũ athiĩ na mbere na kũrathimwo na inyuĩ mũkire na arathime Modern Furniture Pacific. Rĩa mbere gũtwarwo rĩa mbere rĩake gũthiĩ nja no na nĩ rĩa mbere gũthiĩ nja ndathiĩte nĩ ũndũ wake niĩ nguga thengiũ mũno o ũguo marona mwena wao rĩ rĩngĩ na niĩ ndĩrona opposite mwena wakwa niĩ nĩ njũĩ gũcokia ngatho na nĩ ngũmacokeria ngatho mũno Modern Furniture Pacific imenyekanĩte nĩ ũndũ wao last year ndĩrahotaga kũrũgarũga ngai na ngahota kũmaketi no rĩmwe nĩ thiaga gahinya ngamatigĩra na magathiĩ na mbere na kũmaketi kambuni ĩyo andũ othe manarũgama na Modern Furniture nyambĩrĩirie na Karangũ wa Mũraya nĩ ndĩmũtĩĩte mũno mũndũ wothe wanarũgama na Modern Furniture gũtũra ndĩmũhete gĩtĩo kuma Karangũ kuma Mũthĩ Ndegenye kuma Reverend Ben kuma arĩ othe mana kũrũme kipaumbele ya Modern Furniture gũtũra niĩ ndĩmũhete gĩtĩo tondũ korwo ti inyuĩ Modern Furniture Pacific ndĩngĩkinyĩte haha ona ndĩngĩhũra gĩthũri mbeca itingĩgũra indo ciothe no ngũndĩ na mbia ciothe no kũmarket
ndingĩhota kũmakĩra no njage gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Akenya. So gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Akenya nĩ favor kwĩ Ngai, nyonaga ĩ favor Ngai ahete. So ngũmera thengio mũno, njũkĩrie gũte ngatho mũno nĩ mũndũ ũrĩa ndahinyĩrĩrĩka na rĩrĩa hũndĩkĩte mũno ndĩmwĩtaga ngamũria mũtĩ ũrona njĩke atĩa. Ona angĩatoĩ ngoro-inĩ yake nĩ ndĩmũtĩĩte mũno mũno makĩria. Ngai atũrĩa marathimĩte, arathime Modern Furniture Pacific kũrĩa ngoro yakwa ĩkoretwo tũrĩkĩrie hau. Na nĩ mũkĩatũhe namba cia Modern Furniture by the way? Namba cia Modern Furniture Pacific nĩ 0748 48 68 29 kana 0716 33 55 55. Kambuni mũramĩtigĩte na ũrĩu? Nĩ kambuni twatigĩte na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge na tũramĩtigĩire Ngai bati. Tũngĩaga kũmĩtigĩra Ngai rĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere, no tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ mabũrũri maingĩ tũgathome nĩgetha tũrehe ũndũ bũrũri-inĩ witũ. So ngwĩra mũndũ wothe wĩ hau wendaga gũkinya handũ nĩ agakinya tondũ nĩ Ngai ũkinyanagia. Ithuĩ ti kũhaka twakĩte Ngai, nĩ tha atũiguĩrĩire agatũkinyia haha. Thengiũ mũno mũno. Thank you very much. Asante sana. Nĩ no madora jeterire maria moka namo no ngĩraona mũnene hao mũria kama moka na matwara vacation kĩrĩa ũngĩnyona haha rĩ nĩ ũmenye nĩ kwaku nĩ kũrĩrĩo nĩ kũrĩ nyuo nĩ atĩ mũthenya waku ũkũrĩra inyuothe. Amen. Nĩtiguo nĩ ũrabanga gũtwara aruti akwa wĩra vacation rĩngĩ Dubai mwaka ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ next rĩ by the way Swix marathiĩ na ndĩmwa Facebook the same China no nĩ magĩtwara wenyewe nĩ nga organize no kama receive mwena ũrĩa ũngĩ all our team. Hena kĩrĩa ngwendaga gũkũria harĩa hothe mũramenya ndĩngĩthiĩ no nginya mbote agakorwo. So akorwo nĩ UK tũgakorwo tũgĩthiĩ tũgũthiĩ mũbira no tũgũthiaga. Nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ extra na influencers aku? Nĩkĩ gĩtũmaga we ũthure gũthiĩ extra na influencers aku? Na ndiũĩ gũtũmĩra kana nĩ thimũ kana gũtũmĩra na njĩra ĩhana atĩa. Mũndũ wothe wĩ ng'ombe gwake mũciĩ rĩ nĩ tuagĩrwo mahuti. Ũrĩa ũtuĩrĩire yaku mahuti kĩroko nĩguo kamaga iria rĩega. Nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩiga aruti aku a wĩra wega rĩ ũguo nĩguo gũkenerera wĩra waku. So andũ othe marutaga wĩra gwakwa rĩ nĩ ngoragwo ndĩmahete gĩtĩo kĩmwe kĩingĩ mũno mũno makĩria. Ona ndingĩthiĩ thĩ haha thiĩ andũ aigana atĩa no kuma kũrĩ bundi ũrĩa mũnini niĩ ona ũngĩngora workshop niĩ I live like others. Na Paxson ndamaka kambuni ĩno ndĩrĩagwo o gũkũ Kenya tu, ĩrĩagwo nginya nja wa bũrũri. Kwĩna nginya aruti a wĩra makorwo makĩruta mawĩra kũrĩa China kũrĩa nja. Tũkenaga mũno nĩkĩo waigua ndakwĩra ti hinya wakwa ngathiĩ na ngetĩkĩrĩka nginya bũrũri wene. Nĩ Paxson nĩ njũĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte na njĩraga Ngai atwehererie o mĩrimũ na indo iria atũige. Ndĩmwĩraga ũrĩa anjiarire hana ndakanendenga ndikanagarũrũke ũrĩa muonaga hana mũkĩona njagĩrĩire Akenya. Ũguo noguo tũragĩrĩte Ngai anjire na tondũ tũrĩehia kũrĩa twĩhagia kana tondũ twamwĩhĩria hĩndĩ ĩyo tũrarĩ nja mũtũrekere tondũ tũrĩ andũ na nĩtwĩhagia. Na no nyende andũ mathome nawe mũrage ahũri biacara mbayo ũkoraga nginya ta rĩu nĩ ũngenagia mũno nĩ ũrĩa nginya ũitaraktaga na gĩakua wĩra ũkoraga andũ angĩ by the way nĩ very serious ona matiaragĩria mũndũ maingĩraga ũguo andũ makamaka. Ona andũ arĩa andũ arĩ gĩthomo makamaka tondũ boss nĩ aingĩra no rĩu hatirĩ kĩhota kũinteract wega kũrathime na nginya kũma support ũguo anyi mwĩna biacara ciake hau ũguo twaragai aruti andũ tha ici nĩ thigũkũ matware kauti at least makene tũcokeria ngatho wega kũrathime. Thengiũ mũno mũno. Wenda twarĩte hoteli na Wanjirũ rĩ na nĩndĩragĩkena ndĩragĩkena ũrĩa njũĩ wa Mũrage rĩ nĩendete gũ support kĩ na nĩ tũraugire nĩ tũgũ support bundi ũmwe wa bao nĩ gũ support nĩ agũrĩte macini ingĩ njerũ na ndũrĩ macini anahũthĩra rĩ he bundi ũmwe wa bao mũndũ tũkwenda rĩrĩ mabundi ta merĩ macini iria twatũmagĩra tene rĩ na nĩcio maragĩtũmĩra nginya thaa ici tũgwetha bundi tũngĩhota gũkũria mabundi ta merĩ ndĩmũhe macini ya randa ndĩmũhe bandi ĩmwe ndĩmũhe ruta ĩmwe tondũ Ngai nĩ atũrutĩte wega. Thaa ici tũratũmĩra macini computerized kĩndũ gĩothe nĩcio irasetwo thaa ici. So kĩrathimo tũĩ nĩ kũhingũranĩra mĩrango nĩ kũhingũranĩra. Bundi ũcio athiĩ akũra rĩ
nĩ agateithia andũ angĩ 5 na macini icio na ndingĩcioya thiĩ ndĩcitestore itikandeithia ndĩrĩonaga ikomete hau na no ikũrie mũndũ tondũ macini icio ndĩraheana nĩ macini iria ndanjirie nacio Nyĩrĩ nĩcio irerete Modern Furniture ikamĩkinyia haha na rĩu he mũndũ ingĩteithia na imũtwarere kwega ĩtiguo Patson. Karibuni Kenya. Asante sana. Ni hao. Niho. Na rĩngĩ ona ndaramĩgweta ũrĩa yagĩrĩire. A pronunciation ndio tingĩbicana na mũrage. We nĩwe ũhĩtagia biũ. Na no wega ũguo na ona menya niĩ ndingĩkenerera rĩrĩ ndabu ĩrĩa njega wĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ona tũgakinya mũthenya ũmwe tũgatigana na arata akwa magathiĩ njĩra ĩno na thiĩ njĩra ĩno niĩ nĩ ngakenerera mũno mũthenya ũrĩa ngaigua atĩrĩrĩ atĩ ona Mbote na biacara yake ĩrathiĩ wega kana ndĩmũkenerere ngaugaga atĩrĩrĩ ĩrĩa nĩ thahabu twanjanirie nayo by the way andũ aingĩ matirĩ Mbote twanjanirie ithuothe tũti mũndũ tabaithĩkaga ithuothe na Mbote twanjanirie na tũthianga kamũkawa-inĩ harĩa kĩrĩa ngeraga Mbote nĩ ũgoka kanjĩra no ndiũka mũthenya ũrĩa ũkire ũmwe nginya mũthenya wa ũmũthĩ tuge tũrĩ arata kuma mũthenya ũrĩa ũkire Nyĩrĩ so Ngai rĩmwe nĩ akwendagĩra arata na arata ũtangĩenda agakumarehe maica-inĩ maku nawe Patson Ngai nĩ akũhe mũrata ũrĩa angĩingĩrana nawe mũrata ũtegũkũiguĩra wĩra na mũrata ũtagũkũiguĩra inyuĩ mũrĩ haha Ngai amũhe arata arata makũingĩrana na ithuĩ mũthenya ũmwe inyuothe ũrĩa wĩriragĩria tondũ mũndũ nĩ arĩ ũrĩa eriragĩria Ngai agakinyanĩria tondũ nĩwe mũkinyanĩria na Ngai no nginya akũrehere mũrata ũrĩa ũngĩkinyanĩria kĩoneki gĩaku tondũ twakorwo Ngai ndandeheire Mbote rĩ twakorwo ndĩngĩrĩo Nyĩrĩ nokorwo Ngai ndandeheire Akarangũ rĩ twakorwo ndĩngĩrĩo Nyĩrĩ nĩ akũhe arata ta acio mangĩgũkinyũkithia hau mbere korwo ndandeheire Wanjirũ wa ndĩmwa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Swings Mauna Kubai nĩwe ũratũnyitĩrĩire na Kubai nĩ atũnyitĩrĩire by the way ona tũriganĩirwo nĩ kuga na Kubai pole mũno tondũ ndĩragweta kamera-inĩ noma Kubai you know I respect you warehirwo nĩ Mbote na inyuĩ maita maingĩ na Mbote nĩ njokagia ngatho mũno nĩ kuoya iheo icio ũkacirehe Modern Furniture Mbote nĩ aroraga kĩheo akona iki kĩheo rĩ nĩ ngũgĩtwara ngagĩkũria na niĩ nĩkĩo ndĩmwende tondũ ndarĩ ũiru ndarĩ rũmena ndangĩthũra ũgĩthiĩ na mbere so Ngai amũrathime na Ngai akũrathima teithagia content creator o ũrĩa mateithagia ona rĩu tarĩu tuma China ndona nĩ waposti andũ arĩa mararĩra ona rĩngĩ ona matikwendeki no ndurĩ na ũiru ndurĩ na rũmena nao gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega ta kĩu Patson tondũ nake Ngai akũheaga kĩndũ na kĩndũ we wahota kwaga kuona no ũngĩkorwo wĩna ũiru toguo atĩ ngorwo ndĩna ũiru ndĩrenda gũkũra atĩ ndĩrenda gũkũra ndĩ nyiki ndũgahota gũkũria nginya bũrũri witũ niĩ target yakwa thaa ici ti Kenya ciothe target yakwa ndĩratarget Africa yothe na nĩkĩo ndamwĩra February nĩ ngakorwo na event nene mũno ya ikũra thoko yothe ya Africa so we have like just 3 months tũingĩre Africa na twanjie kwendia na wholesale twanjie gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo minimum order quantities nĩgetha nginya mũndũ ũcio ũngĩ ũrenda kwendia kĩndũ kĩa Modern Furniture no endie na competitive nake no kena ũgĩndĩra gũthondekerwo indo ici na njĩkĩrwo rĩkũ ciakwa so I know February Ngai nĩ akũrĩkia na Ngai nĩ akũhotithia ũndũ ũcio na ũndũ ũcio ũkinyanĩre Ngai ndakĩmũhe mahinda mega nĩgetha tũthiĩ tũgakome mathaa ma gũkona ma China rĩ thutha icio factory reset thaa ici nĩ tũngĩrathiĩ rĩu nakuo nĩ hĩndĩ mũgacoka nũrĩ rĩmwe mwakomenithia rĩu ndirĩ Mbote agacoka nũrĩ no niĩ nĩ ndamenyerire ndĩracoka in 2 weeks no ngũcoka tondũ kwĩ software irasetwo cia macini na no nginya ingĩ ngakorwo ndĩmũ igĩsetwo like 2 days 3 days nĩkĩo ona maita maingĩ thiaga ona mũtimenyaga I go I come back no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkinyia kambuni ĩyo harĩa arenda wĩkinyie tũkoragwo tũmĩtigĩire moko-inĩ make njokerie Jimmy ngatho andũ aingĩ matiũĩ Jimmy akoragwo nĩwe ũkoragwo wĩ manager wakwa handũ hothe ũkũnyona kana ndĩ nja wa bũrũri kana ndĩ na akoragwo arĩ thutha wakwa thikũ ciothe njokerie mũtumia wakwa ngatho onake ndamũtiga
tondũ ndĩhokete na njĩtĩkĩtie atĩ hau kinyĩte nĩ ũndũ wake ko ndaheaga thayũ rĩngĩ mũndũ ndĩngĩkinyĩte hau so ndĩmũcokerie ngatho ndĩmwĩre nĩ thengi ndĩmwĩre Ngai nĩ agũtũra anyitithanitie kĩhiko kĩu mĩaka yothe ĩrĩa tũgũtũrania na nĩ agũkĩmenyerera na tũtikuona maũndũ moru mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai atũre amũgitĩte na amĩgitĩrĩte so thengiũ mũno Ngai amũgitĩre na mũgĩe na mahinda mega. Kuna andũ mareyũria Mama Zipike kuna nĩ maramũrete China nake arĩ gũkũ no maũndũ ma kamera nĩ areganaga na mũno I don't know because agera na inyingĩ ngĩmũria andũ othe matihananaga andũ othe matihananaga amwena ũrĩa ũngĩ wao so andũ matihananaga tikũrega atĩ angĩrega gũka haha no ndũngĩhe mũndũ kĩrĩa ngoro yake ĩtarenda nĩ wega mũndũ eragwo kahemberaga heagwo kĩrĩa kendaga tiguo so thengiũ mũno na mũgĩe na mahinda mega kũririkani namba cia Modern Furniture nĩ mũgũthiaga kũrĩa handũ kamwarenga haha mũthiaga kũrĩa no nginya mũkarĩa na mũinũke mũrĩa rĩngĩ nĩ ũndũ wa Modern Furniture. Thank you. Rĩu namba cia Modern Furniture Pacific ndikĩmũririkania ũwonde gĩtĩ ũrĩa harĩa ũrĩ na nginya WhatsApp bathĩ andũ arĩa menja nĩ moragia mũno WhatsApp namba icio wa contact ciothe nĩ ũgũcokerio harĩa WhatsApp nĩ 0748 48 68 29 kana 0716 33 55 55 na tukamera huge muno page irakonia tu he page nyingĩ mũno in fact nĩ ndĩrarĩ China rĩ mana nĩ makoya visa video iria twĩkĩria gekĩra na page yake na nĩ ũkũmetĩkia tondũ nĩ ndĩmera wega wona kĩndũ nginya page inĩ yakwa tondũ kũrĩa ndĩkĩtie kũmenya na Kenya Mbote mũndũ arabatara gĩtĩ ndona Facebook ũmũthĩ gũtikĩrĩ na ingĩ fake nyingĩ rĩrĩa agakorwo agĩbatara gĩtĩ kĩroko nĩ rĩrĩa aragu Modern Furniture agacemania na Modern Furniture fake no kũrĩ mũndũ ũrĩa tũbuataga o mũthenya ũmwe akota kũmenya iria genuine rĩu agacemania fake agacemania na namba njũru wanyita niĩ kĩrĩa ndingĩmera thaa ici haha mũndũ nĩ emenyeria wakinya we cionere Facebook kuona kwenda ID tondũ ona mũragia kĩrũgarũgira kanda akĩonera kwa Mbote kanda akĩonera na gũkũ ũtaiguĩte toguo Mbote agwĩta namba kana niĩ ndagwĩta namba niĩ kĩũmberi kũgweta na kanua rĩ make sure wathiĩ website ndũngĩkorwo thiĩ Google ithe nduma na internet cia kũingĩra Facebook thiĩ Google andĩka Modern Furniture Pacific Limited Company ni ingĩra website yukona ikoragwo limited ũngĩandĩka limited ĩgũtwarwo kũu no ũnyitithanie Modern Furniture Pacific Limited ni ũgũtwara website itũ kana Modern Furniture Pacific Ltd.com no ũgũtwara website itũ kũu ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũgũkora namba ibangĩtwo kũu ya Nyĩrĩ ya Nairobi ya kĩu kũrĩa ũbangĩ rĩu woe namba kuma kũu wĩigana kũigana ũrandia na kĩ na Modern Furniture no Facebook TikTok kwĩna akora ingĩ no menye ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe kĩndũ kĩega no nginya gĩkandathio nĩkĩ magakuoya kambuni so mũndũ ehũge rĩrĩa ũrenda kũgũra kĩndũ Modern Furniture ona hĩndĩ ĩyo ndĩnja kũrĩa mũndũ ũngĩ wa 2050 mwĩhũgeni mũno we ona video tondũ nĩkĩo twĩkaga marketing no ũgĩthiĩ kũgũra make sure uma Facebook cenjanio ndagĩka ĩmwe ingĩra Google no ngĩkinya nĩ ũkũgĩa nganja biũ ndithiĩ nduka-inĩ we wĩnja wa bũrũri tondũ inyuĩ nĩ mũtecekaga mũno we wĩnja wa bũrũri thiĩ website akorwo ndũĩ website etha mũndũ ũmwe ndũngĩaga mũndũ wĩhokete Kenya ũmwĩre ta thiĩ ũndorere harĩa ha Modern wakinya ha Modern rĩ njohera kanamba ga thimũ ofici-inĩ yao reception no ndũkoe namba kwanja na ndikwenda nyitiga line ya Safaricom ndikwenda kugweta icio ingĩ kambuni itu ĩusaga just Safaricom number wona namba ĩngĩ itarĩ Safaricom is not ours. Kwa mukere location ya nduka tukoragwo thutha wa Kibo tukoragwo harĩa Kibo thutha wa Liz Wanyuke niho headquarter itu ikoragwo no igire stage ya Kibo uthia the first waingira Kibo torathi na kirabu kĩrĩa kĩa midnight rĩ he exit ikoragwo ona nĩ ũkoraga gabau ingiraga left thutha wa Liz Wanyuke preparatory ndũngĩmiaga hau kana no ngĩrĩmwo biũ thutha wa spam na kũu thutha rĩ thutha wa Shaki thutha wa Liz Wanyuke nĩ warĩ thutha wa Shaki ndũngĩmiaga harĩa rĩ ona location ĩrĩa twari nayo tene rĩ twoka Nairobi rĩ nĩyo yarĩ nditũ kũrĩ ĩrĩa rĩu twĩ nayo thaicĩ wĩra mũndũ thutha wa Liz Wanyuke nĩ na thikũ ici andũ matoĩ Liz Wanyuke kana nĩ nginya nĩ mũndũ ũtoĩ na bado delivery nĩ
country wide. Branch ya Naikuru ndaiguire ni ndamĩnyitire na ndakwĩra atĩrĩrĩ thaa icio ngĩhingũra nduka rĩ tutihingũraga nduka nĩgetha tũgĩe ngumo, tuhingũraga nĩgetha irehe baida. Ingĩaga kũrehe baida rĩ na nĩngũcokerete ũguo nĩngũkwĩrĩte ũguo rĩngĩ nĩtũgũkanyĩra. Ona tũngĩgoka tũhingũrĩtwo branch ona nĩtũrathondeke ĩngĩ Mombasa tũngiũka twĩke analysis no nginya tũgerie wone ndĩramake na ndĩrarehe kana nĩ ĩrarira ĩna nduka iria nĩrarira ĩna nduka iria ingĩ iheo ũhoti nĩ nduka iria ingĩ rĩ we just close na tũtigũclose na ũru tondũ tigũthĩna ya thĩna yahingwo tondũ ndĩrarehe profit ya Nyeri ĩrĩa ũkuo ya Nyeri ĩkuo na hinya mũingĩ nĩguo gwĩka atĩrĩrĩ Patson yaciarire Patson gũthiaga atĩrĩrĩ he taũni cithiaga igakurubu he taũni ũngĩona ũtue kĩna no kĩrute gĩgathiĩ gĩkaga taũni itihananaga ciothe itihananaga ona no ũkore nginya wonete taũni na it's a city ũgathiĩ ũgakora ndĩraruta ũrĩa ũreciria so maũndũ matihananaga kũndũ guothe. In fact ndarĩ mũndũ ũrĩa warĩ against nduka ĩyo ya Naikuru kũhingũra agatwĩra sawa nĩ ndakĩmĩongerera thikũ agoka agatwĩra kwanja twarĩ na Jimmy nĩ ndirikanaga we nĩ twathire na ũrakarĩte kuga ndathiĩ kũmĩhinga nĩ tũgĩthiĩ tũgĩkũiguithiana tũgĩkora mũthenya ũcio nĩ kwendia biũ tũgĩkwĩra sawa mĩhe ihinda rĩngĩ acokire kĩnjĩra atĩrĩrĩ mũico niĩ rĩu nĩ ndakinya mũico ndaigathiĩ gwĩka atĩ tondũ nĩngĩagirwo nginya kanjũ nginya andũ a thitima yani aiguĩte nĩ mũkinyĩte mũico yani gwĩka ũguo in business ndĩkoragwo harĩ gũkenia ndĩkoragwo harĩ profit if not bring me profit na nĩ ma mũtingiuga ndia market modern furniture facility ya Naikuru ĩtiguo no ũgakora rĩera rĩa kutiriega ĩtiguo rĩera rĩngĩ akwagĩrĩra mũrage rĩ I just close it na the funniest thing na andũ clients acio Naikuru nĩ metagia Nairobi na rĩera rĩa no ĩhaguri matiweka atĩ rĩu karibu atĩrĩrĩ mendaga rĩu tukauga atĩrĩrĩ kama tũkĩmatwaragĩre tondũ ngari ciĩho rĩ tukakĩmatwaragĩre Naikuru ũrĩa marenda ũguo nĩguo marenda. Ningĩ ndĩmere na nĩngwĩra Akenya aingĩ mũno nginya thimũ ici mũroya nacio mũrarekondi nacio haha indo itihananaga ũrĩa ciakĩtwo. Ũkĩrora bei amba wĩke kĩndũ gĩtagwo due diligence kĩndũ kĩu gĩakĩtwo atĩa kĩndũ kĩu kuma kiumo nĩgetha ũrore atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ goro hanini no na niĩ kĩndũ gĩakwa ndigeraga shortcut arĩa managũra rĩ no makwĩre so tiga kũrorania bei uge gĩkĩ ndona kĩhana gĩa gũkũ abo aikorenda quality rĩ angĩkorwo ũrenda quality rĩ niĩ ona ndĩraga customer wakwa ndĩrenda wambe ũthiũrũrũke wambe ũthiĩ wone ũcoke ũke ũrĩkĩrĩrie na gwitũ ũtũrie kĩanyu mwakĩte atĩa gĩtambaya mũtũmĩte gramu cigana gĩtambaya ta rĩu niĩ gĩtambaya gĩakwa ndũmagĩra nginya 500 GMS andũ aingĩ ona matiũĩ GMS nĩ ndũĩ arathiĩ ona gĩtambaya nĩ kana nĩ ihanaine niĩ ndũgakora gĩtambaya gĩakwa gĩkĩrani he maũndũ ũtagakora indo ciakwa ikĩrani akorwo nĩ fiber nini niĩ thĩaga so ngwakagĩra na fast grade ĩyo fiber no ndĩrendia kamũkũnji no wĩrendio gĩkomba so niĩ indo akorwo nĩ sponge nini ndĩthondekagĩra nini nĩ njũĩ quality ĩrĩa thondekire ya sponge gũtirĩ kĩndũ ndĩra expect ndagũra gwa factory ĩngĩ yũke ndĩkĩrehe modern furniture so I give my card the best I can so niĩ kĩrĩa ndingĩmwĩra nginya branch kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũhingũra tigani kwamba kũroraga bei first abani kũrora ningĩ na nĩkĩo tũgũragwo hete Nairobi nĩ moĩ kĩndũ kĩega it's a city they know it's a capital city others they are just gĩkĩ nĩ kĩhanaine na gĩkĩ na ndienda kũgũra mũndũ o wothe ndirĩ haha kũgũra mũndũ ithuothe tũrĩ haha twĩ in business kĩrĩa ndĩngiuga nĩ mũndũ enda gwagĩka due diligence ũkĩgeria kũrora kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩhana atĩa so nduka ya Naikuru tũtiahingire na ũru tũtiahingire tondũ mũndani nĩ gũthĩna ĩrathĩna mũndani kwanja nĩ hĩndĩ ĩ igũrũ mũno tondũ ndĩramwĩra nĩkĩo ndamwĩra February next year no ũkorwo nawe no wende kũhingũra nduka ya furniture no ũkĩgũra ici na wendi ũrĩa nyendagia showroom yakwa no compete na modern furniture tondũ gũkorwo na mwena wa kwendia na wholesale na ndũgũkorwo na mwena wa retail rĩu ũrahota gũkinya kĩndũ gĩtagwo minimum order quantity nĩ ũrĩendagĩrio na wholesale no ũgacompete na modern na andũ arĩa maraka itĩ tũmere nĩ twendagia indo ta fiber twendagia fiber ĩthĩagĩrwo gwitũ so indo icio ciothe na rĩu ta rĩu mũndũ wagĩte nĩguo ndĩmeraga atĩrĩrĩ
Uko akugura kwa muda na ni urimigura gikomba woka wakinya minimum order quantity tondu ndiriuka ngwenderie fiber imwe kana igiri matietia no nginya ukinye minimum order quantity nyendagia fiber nini muno no ngwenderie fiber pieces igana rimwe nawe ni ugusave na kuu ni kuo guko to nawe ni gukwenderia fiber line nima ndikwenderia na wholesale riu yuma gwakwa yathi yaguru ni ucio wagura na minimum order quantity akinya ri arithie gukwenderia na rite no amigurire ku mundu ura nduthi ari othe nduthi ciakagirwo ni uguka we wi mwendia wa nduka uimportaga nduthi kuma China ukakwamurage ukamwire thondekera na unjikire maritwa makwa ngwikira maritwa maku uthiuke ukendie boro kinye kindu gitagwo minimum order quantity akoti uguo ukire nduka na tina uru ya muda pacha no kwenderio nduthi no kwenderio na retail nigetha ndikaure thoko ya Kenya. Thank you na mugiye na marinda. Thank you very much.